riria ni agithire na agikunekwo na agithie agikunekwo na tiri na ndagika agigieterera ndagika 10 ndagika 15 hai ekae mundu uyu njirire ni aguka kai athire nako agiciria arore mundu uyu wikite atia uyu aingirire ithanduku riake na kumufara oguo ri akiona ni uria wamwirire ni agoka gwika atia kumumbura kumuthikuria riu no akiugire eke ngihurukia uhoro miaka iria yohetwo na gikuo gikimungethera thenya wa umuthi andu ni makuite ngoro na makorwo ni mwihoko na kirigiriro angi ni mareita na angi marora family makauga tuguthie na inywe matuine makameni yothe niki ni tondu kirigiriro ni githiru na kirigiriro nikio gitumaga mundu ature ena mwihoko wa rucio kirigiriro nikio gitumaga twiki atia tuture na nikio andu aingi maugaga atiriri na wanaigua ona hindi ungi wanauga ni ndirona rucio rwakwa rwi rwega gukira ki haleluya we ni urona rucio rwaku rwi rwega gukira umuthi ni ndirona rucio rwakwa rwi rwega gukira umuthi no ndungata igwitwa Ayubu ihana ta inywe thengio wihurire makofi ni tondu wa kanitha thaka ndwihurire makofi wihurire makofi yari na indo ta ici mwi nacio ni wega gwitiaga na kanitha wanyu wa PCA Karatina yari na indo ciothe thaka ciana thaka ritwa riega aginya karutirwo uira ni Ngai no muthenya umwe wa muthenya indo cio ciothe igikate ikiharagana ginya ciana imagine turathomerwo condolences ya andu eri family ruseti andu eri we aruseti andu 10 ciana mugwanja cianake na ciana ithatu ciake uta we gather the information iteo kirigiri no ni njokagiria Ngai ngatho ni tondu wa Ayubu kirigiriro giake gitiari hari indo gitiari hari ciana ni tondu wa riri Job 19:25 yugaga atiriri ni njui munyumbi ari o muoyo haleluya ero ciongi ni njui munyumbi ari o muoyo maundu ni maguthira ni mathirire uthaka wake ugithira agikorwa hana kindu kingi Ayubu ona agikinya kwirwo ni mutumia wake baby uria nie ndirona ri ruma ngwai uyu waku nigetha wiki atia ukue ruma Ngai uyu waku ukue kuri andu meragwo ugu na icokia ria Ayubu ria ririega amwirire waria tatumia akiru etikia je tupate mema mkononi mwa Mungu na tusipate mabaya twigire na maundu mega hari mwathani na tutikaigire na maria moru mundu uri na kirigiriro etikitie maundu mothe mekikaga kwa wega kwa andu aria mekite atia na ningena ni muini wa inire rwimbo niye nigwenda nigenaga muno niwe ni uje
rekei tukenage ni tondu wa Mwathani. Ayubu aihũrĩtwo nĩ wĩtĩkio, aikarĩte ta mũtĩ ũtemetwo, aikarĩte ta mũtĩ wĩkĩte atĩa ũtemetwo, no ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ ti gũkũũrwo ekĩte atĩa akũũrĩtwo. Imagine nĩ kũrĩ na nĩ amu mũtĩ-rĩ nĩ wĩrĩgagĩrĩrwo atĩ watemwo nĩ ũgacoka gũthundũra, na atĩ mathethũka maguo matingĩaga, ona mũri waguo wa kũrĩra thĩ, nakĩo gĩthukĩ kĩaguo gĩatumbũkĩra tĩri-inĩ. No rĩrĩ, he mĩtĩ ĩngĩ tũtemaga ĩkaga gwĩka atĩa gũthundũka, ĩkoma na tũkamĩota. No rĩu-rĩ, Ngai nĩ arenda tũigue ũrĩa kĩrĩgĩro gĩna kĩrathimo kĩhana, na gĩkoragwo na maũndũ maya. Kĩrĩgĩrĩro kĩna kĩrathimo kĩonekaga he Ngai we wiki kuhĩtũkĩra Yesu Kristo. Tumaini lenye baraka hupatikani ndani ya Mungu kupitia Yesu Kristo. Niki ni ũndũ Jesu niwe kĩrĩgĩrĩro gitu. Jesu akirugama andũ marite, igua andũ marite, akirugama handũ ta haha na makorwo maria thĩinĩ wa John 7:37. Akimera ya atiriri, makorwo maria na manyua, akimera ya atiriri, okai inyuothe anyotu, muke mweke atia munywe. Okai inyuothe anyotu, muke munywe. Jesu nietiranire hĩndĩ ĩyo, na ũmũthĩ no aretana. Kĩrĩgĩrĩro mwĩhoko waku, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ndũngĩoneka handũ hake tiga he Jesu Kristo. Andũ nĩ makoragwo na mĩhoko harĩ athuri ao, andũ nĩ makoragwo na mĩhoko harĩ atumia ao, angĩ nĩ makoragwo na mwĩhoko harĩ wanasiasa. No ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ wa PCA Karatina, mwĩhoko witũ wĩ harĩ Jesu. Na nĩkĩo aretana na mũgambo akauga atĩrĩrĩ, we ũnyotie ũka unyue. Na andũ nĩ manyotete maũndũ maingĩ. Mwathani atũteithie. Harĩ mũndũ wanjĩrire nĩ okaga kanitha, thĩinĩ wa kanitha handũ ici mainstream, no arĩ na mũndũ mũhoyagĩra. Ũkauma nĩ woka gĩthomo PCA Karatina, na nĩ kĩarĩka wega, nĩ waihũria membership, no harĩ mũndũ thiaga gwĩka atĩa kĩrĩgĩrĩro na kĩa mũndũ ũcio ũhoyanagĩra kĩrĩ harĩ ũ he Jesu. Na nĩkĩo andũ a Kristiano ende tũige kĩrĩgĩrĩro gitũ he Mwathani. Ayubu aigĩte kĩrĩgĩrĩro gĩake ti harĩ ciana, na nĩkĩo kuona ona ciana imwe nĩ ireita, tondũ ũkĩthikĩrĩria ona andũ arĩa mauga ũyũ nĩ aratũteithagia mũno. That means pressure nĩ nyingĩ, twagũthomithirie ũtũteithie. We ũraga gũtũma kanyanaki, ndagire gũthiĩ cukuru nĩ ũndũ wa halo nya ithuĩ tũhonokete. Nĩ ũrakora nginya eo ndasi marecuria, nĩ tondũ mena pressure kwĩ harĩ mũtumia, kwĩ mũthuri, kwĩ ciana, kwĩ kanitha, nginya mũndũ akauga reke thiĩ kwĩ matu-inĩ. Nĩ tondũ wake kĩrĩgĩrĩro nĩ gĩkinyĩte mũico, no ko twamenya atĩ kĩrĩgĩrĩro gitũ gĩtiungiuma handũ hangĩ, kiumaga he Jesu Kristo. Ũndũ wa kerĩ, kĩrĩgĩrĩro na kĩrathimo. Kĩrĩgĩrĩro kĩna kĩrathimo gĩkoragwo gĩgĩtũcenjia, gĩgatũcenjia kuma kĩ? Kuma tũkaga kwĩona ithuĩ
tugakorwo na ithuĩ twĩ walking blessed hope ithuĩ. Na nikĩo mũhari ũcio twathoma akĩmera atĩrĩrĩ, amerire inyuothe nĩ mwĩtĩkĩtie Jesũ? Na nĩ mwĩtĩkĩtie Jesũ? Nĩkĩ kiumaga nda-inĩ cianyu? Tondũ arauga atĩrĩrĩ, ũrĩa wothe ũnjĩtĩkĩtie ta ũrĩa maandĩko maugĩte, nda-inĩ yake kũriumaga kĩ? Nĩ mwaigua gĩthomo inyuĩ? Nda-inĩ yake kũriumaga kĩ? Njũĩ cia maĩ me muoyo. Katiguo twaigua? Ngũrĩtherũkaga ũrĩkoragwo wĩ source yake ya kĩrathimo kĩna umithio. Wakora andũ businessmen makuĩte ngoro nĩ tondũ wa tax na maũndũ marĩa mangĩ, nda-inĩ yaku gũgatherũka kĩ? Kĩrathimo, kĩrĩgĩro gĩna kĩrathimo, ũkamera no tũgũtoria in Jesus name. Wakora ciana cia ndigwa, wakora andũ marendia mĩĩrĩ yao, ũkamera kwĩna kĩrĩgĩrĩro nĩ tondũ we nĩ ũtuĩkĩte kĩrĩgĩrĩro. Haleluya. Ndũngĩrehwo BCA ati na kũndũ gũthaka ũũ ũcoke ũkorwo ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro. Atĩ wakora atumia, niĩ ona nĩ ngũthiĩ, niĩ mũthuri ũyũ wakwa ndiũĩ nĩkĩ, niĩ ndĩrona ta kũnjũraga. Ũkamwĩra Ngai nĩ ũkũraga makĩria, we kaba ũthiĩte. Rĩu hau nĩ watuiga kĩrĩgĩrĩro. Andũ arĩa makoragwo na kĩrĩgĩrĩro mekuaga maũndũ nĩ makwagĩra thĩinĩ wa Jesũ Kristo, nĩ tondũ nda-inĩ ciao tirũĩ nĩ njũĩ. Na no nyende mũno tũkariri mũstari ũcio. Akĩmera atĩrĩrĩ, arĩa othe manjĩtĩkĩtie metĩkĩtie ũũ ti kĩhara, nĩ Jesũ Kristo ũrĩa watũkuĩrĩire. Atĩ thĩinĩ wao, thĩinĩ wa nda ciao, thĩinĩ wa ngoro ciao gũrĩtherũka njũĩ cia maĩ mena kĩ? Me muoyo. We nĩ ũtherũkaga maĩ macio me muoyo. Niĩ nĩ therũkaga. Na niĩ anga ndatwarirwo GK prison ĩyo ya Naivasha nĩgetha nduĩke kĩrĩgĩrĩro kĩ muoyo kũrĩ afungwa. Na nĩkĩo ngũka kũmũhoya thabuni ona ticio. Mwathani agocwo. Ti atĩ nĩ ũndũ gathiĩ ngethambe nacio, nĩ ũndũ wacio ona angĩkorwo nĩ mehirie, nĩ tondũ Ngai atwĩtĩte. Waganu ũrĩa twekĩte, waganu ũrĩa wekĩte warĩ wa gũikio marakara-inĩ ma Jehova. Koguo rĩ, we tuĩka kĩrĩgĩrĩro kĩna umithio. Na haha no njikirie ihoya harĩ PCMF, na no ngũikia rĩngĩ nĩ tondũ athuri me haha, chairman Baturoni wao arĩ o gũkũ. Njera-inĩ citũ arũme nĩ aingĩ gũkĩra atumia, na nĩ ũndũ wa kwaga mentorship. Reke athuri tugakoragwo na every month tugatenga thikũ ya kũnyuanĩra gacai na imwana ici nini, tugathiĩ cukuru tukamarĩria, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ kĩrĩgĩrĩro kĩa rũciaro rũrũ rũngĩ. Mwathani atũteithie. PCMF leaders, this is for you. Hii ni yenu. Kueni na program ya vijana wanaume, kwa sababu 70% ni vijana wako kule Naivasha ambao wako energetic kufanya kazi, na kwa sababu ya kuwa misleaded na yule muovu wakajipata kule. Ekei tumateithĩrĩrie marĩ o gũkũ matanakinya kũrĩa. Kĩrĩgĩrĩro kĩna umithio gĩtũcenjagia tũgatuĩka andũ mena kĩ? Na kĩrĩgĩrĩro. Wakora atumia morĩtwo nĩ mwĩhoko, mahe mwĩhoko. Wakora athuri morĩtwo nĩ mwĩhoko,
wakora nginya Alevi rimwe ndirolagira uguo ngeyuria andu Alevi aria a Kristiano ona murebi angĩingĩra haria ni ukuona ite igithamwo ni tondu wake turona tata matari na mwihoko no ithuĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra mwĩhoko thĩinĩ wao. That is our responsibility. Tondu wahonokirio wĩkage atĩa uheane mwĩhoko. Wakora atumia marendia haha kana iretu marendia we ni we wina mwĩhoko wao. Haleluya. Kalatina nĩ kũgarũrũka nĩ tondu wakwa na waku no makĩria nĩ tondu waku. Mwathani agocwo tondu you are ambassador of blessed hope. Kwanjĩrĩria gwaku mũciĩ onaona mwana atagũthiĩ wega mwĩre niĩ nĩ ngwendete no kũmwĩra we na nĩ ũrĩa he mwanake wĩ kũrĩa athekagia mũno anjĩraga maitũ aumaga kanitha akanjĩra we Mwangi we umenye ni ugathiĩ njera na umenye wauma kĩgongona-inĩ we wĩ wakwa no ndirakuona wega we nĩ wahota kũrigĩrĩria kĩ thaa ici enjera nĩ tondu wake mũndũ ũrĩa mũciari wake aririe kiugo na gĩgĩka atĩa gĩkĩhinga. Whatever you speak waria kĩrĩgĩrĩro gĩkahinga. Ona wakira ukauga ati no ũrĩũragwo nĩ mũthuri kana no ũrĩkua ũgekoraga nĩ wekĩte ũrĩa prison nĩ tondu wa kũmahe mwĩhoko na slogan na nĩnjĩririe andũ a English service tukawa na slogan yugaga nobody is beyond repair. Tondu mũndũ ũyũ tuikaragĩrio nĩ family kana community igaikia ikamũikĩria u borithi ikamũikia kũ ikamũikia igoti narĩo rĩkamũikia kũ. Koguo end product nĩyo tũndiraga nayo na ũngĩkorwo ũtarĩ na mwĩhoko na nĩ ũgũkuĩra kũu. Koguo you have to be a soldier enough wa kĩroho tondu ona maroho mao no magwĩke atĩa no makũ affect. Koguo rĩ tuĩka kĩrĩgĩrĩro harĩa we ũrĩ akorwo nĩ mũciĩ wĩ mwanake ũranyua tuĩka kĩrĩgĩrĩro he mwanake ũcio tuĩka kĩrĩgĩrĩro he mũthuri ũcio. Ũndũ wa gatatũ kĩrĩgĩrĩro kĩna kĩrathima gĩtũragio nĩ roho wa Ngai. Mwathani agocwo. Kĩrĩgĩrĩro kĩna kĩrathimo gĩtũragio nĩ roho wake wa Ngai. Taiguai ũguo taiguai mũhari wa 9 ati tondu wa mũrukĩ wa maĩ-rĩ nĩ ũgethethũka na ũmerie honge o ta mũtĩ wa mũmerano. Nĩ tondu wake wa mũnungo wa maĩ. Na Jesu akĩaria ũhoro wa maĩ ndaragia maĩ maya tũnyuaga aragia nĩ twerwo aragia ũhoro wake roho wa Ngai. Tutũragio nĩ tondu thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ na kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ roho wa Ngai ũkoragwo represented na maĩ. Na nĩ tondu wa mũnungo wa maĩ no tũgũthethũka rĩngĩ kwa sababu ya harufu ya nani ya maji ya Roho Mtakatifu. Na nĩngenagio mũno nĩ mũndũ gwĩtwo Stephen nĩahunjagĩria andũ ao makite makĩhunji akĩmeta othe akĩmera inyuĩ rũrĩrĩ rũrũ rwa Israeli Ngai amwendete ũũ na akĩruta mwana wake wa ũmũmwe no rĩu nĩ mũmĩtie ngoro. Roho wa Ngai ũgĩikũrũka thĩinĩ wa Stephen. Haleluya. Akĩarĩria rũrĩrĩ rwao na akĩarĩria rũrĩrĩ rwao rũrĩrĩ rũu rũgĩcomwo ngoro. Mwana asifiwe. Ũrĩre werwo maũndũ magakũingĩra ngoro thĩinĩ ũkinya ũkauga mũndũ ũyũ ko nyuma nyiki nĩingĩandirũ nake agakwĩra maũndũ maku marĩa we wĩkĩte
ti makuigirirwo maria we wikite no andu aya makiaga gukiriria makimuhura na mahiga ginya agikatia no ningenagio ni kirigiriro kiari na mwanake uyu tondu atanakua augire ciugo cia kirigiriro ndaugire murokua muronina murothira amerire atia amerire Bwana wasamehe Ngai mohere ni tondu matioyo uria maria na akihinguria maitho ma kirigiriro akiona Jesu arugamite o akihurwo na ki na mahiga kirigiriro giki gituheaga boldness ya kuhujia ngumo ya Jesu kwa harufu ya maji kwa biashara zetu kwa ajiriwa kwetu kwa harufu ya maji utashipuka tena maundu maria mathuketio ni corona weiga mubango-ine wa Mwathani no makuriuka ringi ni tondu Ayubu ni tondu wa guthikiriria mugambo ucio ungithio thome Ayubu 42 acokeirio kindu na kingi acokeirio kindu na kingi athuri ciana ciake cia anake agicokerio cia airetu agicokerio na andu aria morite ni we atigiirwo andu aigana atatu koguo thiini wa roho wa Ngai ni atumaga kirigiriro kina kirathimo gituike real aria matete mwihoko ati matikahika Ngai arauga ni kuri na kirigiriro Mwathani agocwo aria maturaga methete wira ona ihinda riri ria corona kirigiriro ni gireka atia ni giroka ndiaragia na eldongi wa kanitha ingi corona itanoka aikaraga nyumba ya ndoro na no atungatagira ki Mwathani halo aikaraga nyumba yake ya ndoro na no atungatagira ki no hindi ria corona irokire Ngai aramuringira kiama araikara nyumba ya ihiga koguo kwina kirigiriro riria twacemania na roho wa Ngai undu ucio ngi wa kana kirigiriro kina kirathimo ni gikoragwo na urekaniri kirigiriro kina kirathimo ni gikoragwo na ki na urekaniri Ayubu arata ake atatu Bildad na Elifisa na Sofaru ugithoma Kamuhari chapter number 19 verse 2 yugaga ũũ mukunyarira nginyari mukihehenjaga na ciugo amoririe kiuria mukunyarira nginyari mukihehenjaga na ki ciugo kuri no uhehenjwo na ciugo nginya wiyage mundu oke akwire kiundu wecaria ukiyaga no ungikorwo na kirathimo kirigiriro gina kirathimo ndungiyaga haleluya ndungiyaga ati tondu niwaga kunyita mike ati ukora kanitha wa PCA ugathie kundu kungi mike ai nikiwe halo ati tondu niwaga kuhutia kinanda tindi ati ukauga ni ndahama ati tondu gwaku ni kwaga gukwo ucirika no ni wega muracemania kanitha-ini haleluya tondu gwaku ni kwaga gucirika ukauga kanitha kau ndigacoka nako kirigiriro andu a Ngai ati tondu ni wakoma thibitari thiku imwe na mutungata ndanoka gukuona ati nie achana nai no Ayubu arataya ake mamwiraga thiguo uria ugire mukunyarira nginyari mukihehenjaga na ciugo
na Ngai na thutha ucio no Ngai ni aririe na imundu ici ithatu andu aya atatu kamuhari ka mugwanja thutha wa Jehova kwaria na Ayubu maundu macio ni erire Elifazu uria Mutemani atiri nindakaritio niwe na arata aku eri tondu mutiaririe uhoro wakwa uria wagiriire ta uria ndungata yakwa Ayubu ekite. Haleluya. Kuri andu matumagwo riria wina mathina magakwirona ni thikũ ici ekendi kana njuge ati ni mburi ingi utarutire. Kuri andu amwe mataragiriria Ngai mokaga ni tondu wa nda ciao kiumbe agakwira niwona mathina maya itha wang'ania ni tondu wa ki mburi tutiarutĩirwo mburi ya igongona Jesu Kristo ati mathina moka ugakora andu amwe maraguturithia akamwira ni undu andu acio matiaririe twerwo ni kirikaniro ungithio thome hau Ayubu 42 mweri wa mugwanja matiarĩrĩirie Ngai ona hunjia mwe ucemanagia nao. Hello, andu amwe ni mathinitio ni atungatiri not ya PCA akanitha ingi. Haleluya. Tondu marameronda nigetha urathimwo ruta 10,000 na ringi ona mutu gwaku utire ugagithie gwakomba ti indo gutwika umuragitwika umuthini. Haleluya. Ni twimenyerere andu a Ngai andu aria mararia kiugo kia Ngai na aria matararugamirira wega wa Ngai ni tondu kirigiriro kina kirathimo ni kiheaga mundu discernment. Mundu uyu aranjira ati he mutumia wana kuu gwitu nari muhonoku ai muhonoku school fees una ndiganite agithia gicemania na andu uguo akimwira mama tunaonyesha uko na shida yako ni school fees niguo ma igirira ha kuhoere ni iguciarana ta kubeca ici cia ciarana tondu kirigiriro giake kiari hari andu akiaga gukorwo na discernment ona tigiti ni gukihoya akihoyaga ariraga akiana na school fees nini agikora yothe ni ekatia athira kirigiro giake kinya ki muico na ringi wi hawe muturithie kuri andu maturithitio ni andu acio angi ni brothers na sister ukamanengera kigina manjie wira ni magagucokeria mundu agacira ona ndenda gukuona we mimi ndiendaga andu aguta ndiendaga andu agutani na niwe wekire atia wa muteithiririe na riu arakwira ndiendaga ki iguta no ni ngucokeria Ngai ngatho ni tondu wa Ayubu ona turithitio muno ni andu acio atatu Ngai amathire o mundu mburi mugwanja na ng'ombe mugwanja ndume mugwa thii mutwarire ki Ayubu amurutire ki gongona koni we ni ungiarutire. Haleluya. Ta imagine yo thu yaku no guku andu matikoragwo na thu twina thu imwe common ni shaitani na corona andu guku matikoragwo na thu. Ta imagine yo thu yaku yatumwo kuri we ni Ngai ikuherere nigetha Ngai akura tondu riria ekirio gwa Ayubu no rio acokeirio gima wake wa mwiri na agicokerio indo ciake. Ungithoma hau Ayubu 42 na ni wega ni tondu ni murathurire ibuku riri ria Ayubu no wega kuri thoma. Agioka kirutira Elisafu Bildadi na Sofaru igongona ya ndegwa mugwanja na ng'ombe ki mugwanja. No ni ngukenera Ngai ni tondu Ayubu okianjiriria ari muthinjiri Ngai
ni athinjagira ciana ciake. Athuri aria twi guku ni tugokiraga na iguru tukahoera ciana citu tugacirathimithia. Haleluya. Ni tondu kirigiro kina kirathimo kithogora. Na riria ekiri uguo andu a Ngai riria arekeirie andu aya ona Ngai akimarekera. Kuri andu meguku makuite andu ao, kuri andu meguku makuite elders, kuri andu meguku ona ringi mundu uga nguthie na andu aya mokaga ya Githungu na ya Gikuyu. Elders, you need to check them. Tondu kuri mundu ugaga nie tondu uria thiaga ya Githungu nie ndingithio ya Githungu eke thie ya Gikuyu. No ti inyue ni kanitha ungi wa nakou ti inyue, inyue muriega muno, no angiko wi guku na niguo wikaga. Ngai arauga atiriri nigetha ugie na kirathimo kirigiriro kina kirathimo no nginya ureki, no nginya ureki. Reki ucio wakuragire ngoro, reki anti waku cucu ucio waugire ndukarathimwo na ringi ona ni akuire uturaga umukuite murekie. Na kurekanira reke inde mwire andu a Ngai ni gukoragwo na hinya, tondu ni ngurikana family ni twikaga reconciliation. He mundu woragire brother yao agikirehwo njera na hinda riake ria gukiuma to riragikuhiriria, riu tugagita andu a mucii nigetha twike atia tu reconcile andu aya, tukamera ukai tunyuanire gacai. Na andu acio no a kanitha angi ni maragia na roho twamwitai uyu brother wanyu ri ni muhonoku na Ngai ni amurekeire mahia make mothe, na inyue nake ri mwi blood mwi thakame ya guciaranirwo. Riu turenda ni akarekio hindi fulani mukamu ubatiria na mwiki atia na muthie nake na mbere. Ukaigwa ndu oke kwao, oke kwao. Tukamera undu uyu no muritui no itikirai oke kwa tondu aikara njera ri njera ndiri na irio cia kumuhe tondu ration yao ndirekeragiririo ni thirikari. Tugakiaria na ni twaragia muno maita maingi na maingi na maingi ginya ngoro cigeka atia cikororoa. Ni undu muritu muno kuri andu meguku maundu maritu makuite ngoro. Turamona na smiling face, no mundu angikwirutira uguo ukona mariagereire ni maingi muno. No nigetha ugie na kirigiriro kina kirathimo, to kirigiriro tu kina kirathimo, no nginya tugie na ki no rekaniri, turekere aria matuhitiirie. Na niguo marekerwo o mundu arutire ndume mugwanja na ndurume mugwanja kuri Ngai, na muruti wa igongona ari Ayubu. Ayubu ni tondu ari na kirigiro kina kirathimo akimarekera na akiruta igongona, akimarekera na akiruta ki igongona. Na Ngai no arathie na mbere na guturirikania ati kirigiro kiu kina kirathimo. Muhari ucio namba 5 ni ati kirigiro kina kirathimo gikoragwo na muoyo wa tene na tene. Haleluya. Iro cio ngi kirigiro kina kirathimo kina muoyo wa tene na tene. Kina muoyo wake wa tene na tene. Nake Paulo ni agenagia muno, ni amenyaga guku thi kuri andu aitonga. Ameririo
thĩinĩ wa Timotheo wa mbere 6:17 nginya 19. Athaga andũ arĩa matongete na indo matukũ-inĩ maya atĩ matikae kwĩgatha, ona kana mehoke indo icio itamenyagĩrwo, no mehokage Ngai, we ũtũheaga indo ciothe, agĩtũtanahagĩra nĩgetha tũcihũthagĩre na gĩkeno. Ningĩ arĩa mekaga wega atĩ matonge na ũtonga o ũrĩa wa gwĩkaga maũndũ mega, na maikarage mehanĩire kũheana indo, matekũrega kũgĩa andũ aingĩ indo na ũtana, nĩguo atĩ megagĩrĩre mũthithũ ũrĩa ũngĩtuĩka gĩtina gĩa gwakwo maũndũ mega ma kũmaguna mahinda marĩa magoka, nĩgetha makona muoyo ũrĩa muoyo ma. Itonga nĩcioe moko na igũrũ. Itonga cia Karatina nĩcioe moko na igũrũ. Kai mũtirĩ itonga, ona nĩ ndĩ gĩtonga. Haleluya. We wĩ gĩtonga ndũkeire. India mwĩra mũgĩe na kĩrĩgĩro kĩna kĩrathimo. Itonga nĩcioe moko na igũrũ. Tathikĩrĩria ũrĩa mũrerwo. Woete guoko igũrũ. Athaga andũ arĩa matongete na indo matukũ maya tũrĩ, matikae kwĩgatha, na ona kana mehoke indo. Kendĩkie nĩgetha makona muoyo ũrĩa muoyo ma. Mwathani agocwo. Thengio nĩ tondũ acio moya nginya mũico, tondũ nĩ makoya muoyo, makona muoyo ũrĩa muoyo ma. Twĩrwo tũtikehoke indo cia gũkũ thĩ. Indo cia gũkũ thĩ tũtigacihoke. Andagaria matongete ihinda rĩrĩ tũrĩ, tũburoti maguta twa Karatina na kũrĩa kũngĩ, nyũmba ndaihu na indo na mbeca iria ciĩ bengi. Brother, sister, ndũkĩgathe nacio. Angĩkorwo nĩ ũkuona kĩrĩgĩrĩro na kĩrathimo, no tuĩka mũtana. Tini ndoiga nĩ kĩrĩkanĩro. Tuĩka mũtana na indo iria Ngai akũhete. Hello? Business ladies and businessmen, be generous. Hello? Ti handũ ngĩigua ũhoro ũyũ tiga PCA Karatina. Nĩguo athaga arĩa matongete nĩ tondũ mũitonga ndĩramwatha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũtikegathe na indo cia gũkũ thĩ, no mũheanage, mũtanahe hekima yanyu. Mũndũ wa keyboard, tanaha onia andũ ũhoro wa kũhũra nyamũ ĩno ndũgagĩkuĩre o hau. Haleluya. Mwathani agocwo. Tanaha andũ arĩa mainaga haha, tanaha na kũinvite angĩ. Mwathani agocwo. Elders, tanaha na kũmenta elders angĩ. Nĩ tondũ no tũraritaya na no tũrathiĩ na igũ. Haleluya. We wĩna biacara, tanaha kũrĩ mũndũ ũcio ũrenda kũmenya ũhoro wa biacara. Tanaha nĩ tondũ wa canopy. Hello. Arume Mwathani agocwo. Akorwo wĩ mũrũme oya guoko igũrũ. Wakorwo wĩ mũndũrũme oya guoko igũrũ ũtagwĩtigĩra. Tanaha na indo na ũrehe indo cia gwaka canopy. Tondũ wĩ gĩtonga. Nĩgetha ti ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ ũkaheo muoyo ũrĩa wĩ muoyo. Haleluya. Mwathiĩ ũthome hau 1 Timothy chapter 6 verse 17 to 19. Nake Ayubu akiuga atĩrĩrĩ, harĩa tũthomire atĩ nĩ tondũ wa mũnungo wa maĩ-rĩ, gĩkĩ nĩ gĩka atĩa? Nĩ gĩgathundũka, nĩ gĩgũthundũka. Na kuma mathundũra maguo-rĩ, matigeka atĩa? Matigathira. Hello. Ũrĩ weciria ũrĩa haugaga? No ngĩthoma chapter yothe 14 yugĩte matukũ ma gũikara gũkũ thĩ nĩ maingĩ. Tũtithomire yaragia ũhoro wa gĩkuũ.
yugete mundu wothe uciaritwo ni mundu muka matuko make maguikara guku thi ni manini na maihũrĩtwo niki ni mitangiko na turingithitie ta muthukumi. Mwathani aheo goco. I hired laborer. We are hired laborer. Matuko maitu ni magere na ona ndungihota kumagarara. Niguo Biblia iratwira katiguo. Hello? Point namba 5 ati kirigiriro kina kirathimo kina muoyo wa tene na tene. Riria twakua kana riria nie ndakua kana riria andu aitu makua mahanaga ta muti weka atia mutiuge mahanaga ta muti weka atia watemwo. No reke ndemwire kanitha andu acio no magathunduka ringi hindi ya iriukiro. Na nikio Biblia irauga atiriri mathunduka ma muti ucio ri matigeka atia matigathira. Muti ucio ni nie nawe. Ndararia uhoro wa muti wi githaka, araria uhoro wa muti nie nawe. Na nikio araturingiriria na akauga na agacokera Ayubu onahonio ti ati aikaraga guku Kenya o guku thi. Mwathani agocwo. Muri mwacemania na Ayubu? Muri mwacemania na Ayubu? Aca no andu metagwo Ayubu. No mucemanitie na aikarire 140 agika atia agikua. No Ayubu no tukamuona ringi tondu ni muti watemirwo no aguthunduka ke ringi. Koguo Ngai witu atuteithie na atumenyithie ni tondu arauga muhari ucio wa mugwanja muhari ucio Ayubu 14 kamuhari kau kamugwanja B na ati mathethuka maguo matingiaga matigaga gwika. Koguo ithuĩ muoyo-inĩ ũrĩa ũngĩ tũrĩ tugakorwo nĩ ati gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tugakorwo twĩna gĩkeno hamwe na Mwathani Jesu, nigetha twĩgĩre na kĩrathimo na kĩrĩgĩrĩro kĩna kĩrathimo. No nginya tũgwatĩrie maũndũ maigana 5. Wa mbere, kĩrĩgĩrĩro kĩna kĩrathimo kĩ harĩ Mwathani Jesu. Haleluya. Kĩrĩgĩrĩro kĩna kĩrathimo kĩ harĩ Mwathani Jesu. Niĩ ta ndungata ya prison ndirĩ na kĩrĩgĩrĩro kĩna kĩrathimo kĩ harĩ Mwathani Jesu. Namba 2, kĩrĩgĩrĩro kĩna kĩrathimo nĩ gĩtũcenjagia gĩgatũgarũra, transformative. Tukaihũrwo nĩkĩ? Nĩ njũĩ cia maĩ mekĩ? Cia maĩ mekĩ? Me muoyo. Nĩkĩ gĩtherũkaga thĩinĩ waku? No nginya ukorwo wi transport, ukorwo wi source ya kĩrĩgĩrĩro kĩna kĩrathimo. Tũnua twitũ rĩngĩ nĩ tũthiaga tũgatũhĩtĩria, no reke tũkorwo na kĩrĩgĩrĩro kĩna kĩrathimo kĩrĩa gĩtũgarũraga meciria. Ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ, kĩrĩgĩrĩro kĩna kĩrathimo gĩtongoragio nĩ Roho wa Ngai. Kũrĩ andũ mamenyerire Ngai kuhoya gwĩka maũndũ mao, no matigitongoragio nĩ Roho, mathiaga na ũkawaida. Halo, ona mũndũ angĩrehe kĩũndũ kĩngĩ nĩ ũkũigua magĩcomplain. Na kĩrĩgĩrĩro kĩna kĩrathimo nĩ kĩrĩ na wohanĩri. Akorwo nĩ ũhĩtĩirio, Biblia ĩtwĩraga ũgĩũka kũhotha haha
waririkana ni uhitiirio utige sadaka yaku haha uthie mukaiguithanie ucoke urute nigetha ugie na kirathimo na ni Jesu augire na kirigiriro kina kirathimo kiri na muoyo wa tene na tene udienda tukine na iguru akowe na hinya wa guturia maru no uturie maru nigetha tuhoe kirigiro kiu gina kirathimo twi hamwe nigetha muthenya uyu wandikwo mabuku-ini na ngoro-ini citu ati kirigiro kiu kina kirathimo he Jesu na nikio tukuina rwimbo ruru tukiugaga muoyo naguo niwe waheire niwe ungiragia ngwe ungithengia hinya waku ndingĩtiga thakamwe kwĩ mũthenya ona ũtukũ nĩ ũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma Mwathani kirigiriro gitu na mwihoko witu twi thiini wa PCA Karatina Mwathani tukihera waganu witu Mwathani kuria guothe Mwathani tuthiite tukagia na doubt nawe Mwathani Ayubu ndungata yaku Ngai ni aturuta yageire na kirigiriro giaku ona riria indo ciathirite na kiuga Mwathani atiri ni njui munyumbi muoyo ni twamenya munyumbi witu muoyo na no hakarugama Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu turakuhoya urugame Mwathani ututeretere Mwathani tetera ciana citu Mwathani Jehova Ngai tetera Mwathani biashara citu watwira kwina kirigiriro ati muti wa thutha wa muti gutemwo no turi thunduka ringi Ngai thundura micie itu Mwathani thundura ciana citu ringi athuri aitu Mwathani mathundure ringi atumia aitu Mwathani mathundure ringi bururi witu wa Kenya uthundure ringi thiini wa ritwa ria Jesu o Jehova thank you mirimu yothe ri igweta na itari igweta Ngai ni umihonagia Mwathani ni tondu ritwa riaku ni nyumba ndaihu njake muthiringo na ritwa riaku Mwathani ni rinene Mwathani gukira maritwa mothe gukira ritwa ria COVID gukira ritwa ria cancer gukira ritwa ria diabetes ritwa riaku Ngai ni ritwa inene Ngai na thiini wa ritwa ria Jesu ni tukwenda kwagithia maritwa mange ma mirimu hinya thiini wa ritwa ria Jesu twagithia COVID hinya twagithia Mwathani cancer hinya na mirimu engere igweta thiini wa ritwa ria Jesu egio Ngai tondu watho ciaku Ngai borithi citu Ngai ni igutwika andu Mwathani itikuraga ciana ringi Mwathani twi ha PCA Karatina Mwathani tukihera waganu wa borithi cia Kenya uririkana family icio Mwathani azinake acio matinoragwo ni corona Yehova Ngai no ciana citu Ngai garura borithi citu cia Kenya Ngai mahe Mwathani o mundu na makiria mothe mahe o Ngai na kirigiro kina kirathimo thiini wa ritwa ria Jesu
mwathani ihinda rĩrĩ tũroreteria kambĩini mwathani nĩtũkwenda tũkũrũgamia mwathani kĩrĩgĩro kĩna kĩrathimo kũrĩ all the politicians. Jehova Ngai rĩngĩ nĩmathahĩtie kĩgongona mwathani, no nĩtũkwenda mwathani Jehova ũtũtherie Ngai rĩngĩ. Uga mwathani Jehova we nĩũkoragwo na hinya wa kwenyenyia ngoro cia thamaki. Reke Ngai ũtũhe ũũgĩ tũkĩmathura mwathani. Reke Ngai ũtũhe ũũgĩ wa gũkũrana mwathani. Reke tũmenye arĩa mararia ma na arĩa mararia maheni. Jehova Ngai tũtigatukanĩrwo Ngai. Jehova Ngai nĩtwahoya kwaga gũtukanĩrwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Ũtwĩrĩte we can rule this country under our knees. Noguo nĩguo twĩkĩte twĩ PCA Karatina. Tũrenda gũtongoria bũrũri ũyũ na maru maitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Atĩ Ngai nĩũkũheana leaders o arĩa Ngai wĩamũrĩire. Waganu wothe wĩkĩtwo mwathani nĩtwaurehe kĩgongona gĩkĩ. Mwathani tũtherie na ũtherie wanasiasi othe mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ PCA Karatina. Thengio nĩ tondũ wa elders, thengio nĩ tondũ wa mũtungatĩri witũ David Chege hamwe na family yake. Tũkwenda kũmũneana guoko-inĩ gwaku ũmwĩkage wega na ũkwamũrathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Elders na deacon mwathani nĩtwahoya Ngai wega waku thĩinĩ wao. Eke kĩrĩgĩro kĩna kĩrathimo gĩtherũkage thĩinĩ wao. Na nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa ithurano iria twerekeire cia kanitha. Atĩ Ngai nĩũkũheana deacon ega, nĩũkũheana group leaders ega mwathani thĩinĩ wa Kristo Jesu. Biashara citũ Ngai, ũrĩithia witũ mwathani, mĩgũnda itũ Ngai, mwathani nĩtwaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra macio mothe tũrutaga. Nginya kũrĩa twandĩkĩtwo Ngai, atĩ nĩũgũtũhe favor thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Arĩa marenda kũhika Ngai nĩũkũmahe athuri ega. Arĩa marenda kũhikania Ngai nĩũkũmahe atumia ega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na arĩa arwaru Ngai nĩũkũmahonia. Ndambararia guoko gwakwa na igũrũ ndaria ũhonio mwathani thĩinĩ wa arĩa megũkũ arwaru. Atĩ Jehova Ngai nĩũgũcemania nao. Mĩrimũ yothe ĩrĩ igweta Ngai, yothe ĩtarĩ igweta Jehova, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ndahoya mahone thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Jesu. Arĩa mena mathirĩ mwathani nĩndahoya Ngai na ndaria kĩrĩgĩro gĩna kĩrathimo atĩ Ngai nĩmagũtuĩka akombanĩri thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mwathani nĩ wega. Mwathani kwĩ ciana mwathani cia apendwa aya brothers na sisters aitũ morĩire mwathani ndawa-inĩ cia kũrebia. Na mwathani tũkwenda kũmareguo magũrũ-inĩ maku Ngai tũtuhĩtie maru maitũ ma mwĩrĩ ona ma ngoro. Atĩ Ngai nĩũkũmagarũra Ngai matigũtehe gĩconoko mĩciĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩtwanina hinya wa mandawa ma bangi ma drugs ciothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu na twamakũra thĩinĩ wa maũndũ-inĩ macio. We Ngai we wĩkaga maũndũ. Reke mwathani andũ aya maihũrwo na testimony thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Marĩa itanagweta gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene, reke roho waku mũtheru na Jesu Kristo athiĩ na mbere na gũtũhoera. Thengio nĩ tondũ wa kũhũthĩra thĩinĩ wa mathabahu maya ma PCA Karatina Ngai. Rĩu mwathani ngĩcoka umagarania naniĩ Ngai. Acio cungata ici ciaku Ngai ndacitiga guoko-inĩ gwaku. Mahe mwathani kiumia kĩega, kũrĩkĩrĩria mwaka kwega. Reke Ngai ndiro ciothe cia mũcukani nĩndacikania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na ndaria mwathani kĩrathimo gĩtarĩ na maithori thĩinĩ wa mawĩra mao, thĩinĩ wa mĩciĩ yao, thĩinĩ wa biacara ciao, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ thengio Ngai na nĩ tondũ wa gũtũhe hinya wa gũturia maru na tũgwĩte. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen. Ngai witũ amũrathime.